Thutha katiguo ũguo tũtiheanaga atĩ tondũ nĩ wĩna thĩna, tũheanaga tondũ nĩguo maandĩko. Rĩu haha naho rĩ, harĩ na ngerekano thaka mũno, na nĩ ngwenda kũmĩheana nĩgetha mũndũ wothe wĩ gũkũ anyite kĩrĩa gĩatũma nyamũre mũthuri ũrĩkũ. Guoko-inĩ gwakwa nyitĩte kĩ? Nyitĩte ũngĩcũna mũingĩ nĩ kĩĩ kũngĩthiĩ? Ĩ ĩ ũngĩcũna karĩa kagĩrĩire karu cumbĩ ũyũ, nĩ ngwenda gũkũgwatithia kĩrathimo kĩa mũcamo, tondũ ũngĩ overdo nĩ ũkũrũrĩrwo, no ũngĩthima ũrĩa kagĩrĩire nĩ karĩ cama. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, na inyuĩ-rĩ, nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, na rĩrĩa cumbĩ ũkaga mũcamo rĩ, nĩkĩ ũgekwo? Nĩ gũteo ũgateo, ũcoke wĩke atĩa? Coka haha, mũndũ wa kamera huyu kijana, takinyaga cumbĩ ũyũ. Cumbĩ ũcio ũrakinywo tondũ wĩna kĩene? Nĩ inyuĩ ndoria. Ũrarangwo tondũ nĩ weka atĩa? Nĩ wateo thĩ. No korwo ndekĩra mũcere-inĩ rĩ, mwanake ũyũ nĩkĩ angĩeka? Karu rĩrĩa Jesu aragia ũhoro wa cumbĩ ũyũ, nĩ arehanire ngerekano yarĩ thaka mũno, na ngerekano ĩyo it applies even today. Ngwenda gũgũthaitha karu, nĩ kũrĩ kĩrĩa andũ aya a Embu macamĩte thĩinĩ waku na magakĩenda, ndũkanagĩthũkie. Niĩ nĩ kũrĩ mũcamo ũrĩa ũtũmĩte andũ a headquarter manyende, na rĩrĩa ngaũthũkia, andũ acio matikanjiga manjeterere njagĩre, nĩ kũnde makande. No ngĩteo nĩ andũ arĩa makumaga thutha, ndũrĩ mũndũ rĩngĩ, ndũrĩ mũndũ. Nĩkĩo ũrona atongoria makĩrakara na makĩmaka mona o andũ arĩa mamatwarire itĩ-inĩ makĩmera one term, tondũ mũndũ atuagwo andũ, mũndũ nĩ andũ. No ngĩriganĩrwo nĩ ũguo, mũranwo na andũ nĩ woranwo na hinya. Niĩ ndĩ na hinya nĩ ũndũ wa andũ aya. Ndongoririo nĩ nduthi cia borithi Embu, na niĩ nginya borithi ũcio ona ndiũĩ nũ merire moke, ona ndikomborete nduthi ya mũborithi. Niĩ kĩrĩa njũĩ no atĩ ĩgũrĩtwo na igoti rĩakwa, no nduthi ĩyo yagamba nyui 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 ĩndehete haha nĩ tondũ nĩ mũnene wa andũ fulani wathiĩ ho. Atongoria aitũ, kĩrĩa kĩratũma wone magĩteo nĩ andũ nĩ kũriganĩrwo nĩ mũcamo ũrĩa marĩ naguo rĩrĩa makuhĩrĩirie andũ, na nĩ mekũinũka. Woi, atongoria Kenya, mwambĩtio nĩ agũkũ Mount Kenya, nĩ mũkũinũka mũno, tondũ mũcamo ũrĩa mwatũcamagĩra naguo rĩu nĩ mweheretie, na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo. Rĩu tigai kũmakio nĩ one term. Kĩu kiugo nĩ gĩkũ apply kwĩ mũndũ wothe ũtarĩ na kĩ. Arĩa mena mũcamo matiramaka, tondũ nĩ moĩ andũ marĩ ona kĩ, marĩ o nao. Rĩu itua rĩaku rĩa one term, two term, forever term rĩ moko-inĩ ma mũingĩ. Angĩkorwo no ũracama ndwĩ, rĩu niĩ ndikĩrĩ wa one term, two term kana three term. Niĩ ndĩ mũbishofu, niĩ ndĩ wa lifetime for God. Rĩu acio maramakio nĩ one term, two term, three term, five term, thĩna wao no ũmwe na arĩa mararakara mwamagwetera ũguo, nĩ arĩa maramenya matirĩ. Rĩu nĩ marona mũkĩmeka atĩa, mũkĩmate. Hau nĩho ũhoro ũkirire. Bũrũri ũndũ na thĩna ũngĩ nĩ mũcamo-inĩ. Rĩu nawe karu, cumbĩ ũyũ ũkuĩte ma atumia mamakire atĩ nĩ gũthũkangia, nĩ kĩ kĩraithi ta cumbĩ? We ũrĩ wona advert ya cumbĩ? Rĩu karu, mũcamo rĩrĩa ũkora andũ aya magũte nĩ wathira. Geria mũno karu gũtũria kĩrĩa kĩkũheaga mũcamo. Nĩkĩo ũrona andũ makĩhũra compassionate gospel, araheana mũtu agucĩrĩria andũ. Nĩ mũcamo wakwa marenda nde. Uu, ngũheana nginya ngima hĩu, ngũheana nginya ngima, tondũ andũ mangĩmenya mũcamo waku wĩ handũ hana, mageragia gũgũtindĩka ũte mũcamo ũrĩkũ. Wakagoto ndũgatige kũhe andũ makorobia, ndũgatige kũmahe tũcaũ, mahe biũ. Okorwo nĩ ũkwenda gũgatuĩka kĩndũ Embu ĩno, ndũkanine mũcamo nĩ haku. Ũkwĩrwo ũramahe mĩtĩ wĩganithie, ũtige mũcamo wĩke atĩa? Hey, Bishop Beni ndonekaga te serious, ahunjagia kanitha akĩmathekagia. Ũcio nĩguo mũcamo wakwa, ndingĩtiga. Gũkũ nĩ tũgatheka tondũ gĩkeno kĩa Ngai gĩikaraga kũ? And the joy of the Lord is our strength. Rĩu mwenda njoke atĩ nyanjie kũhuia atĩ nake Jesu akĩgera Kolosai akĩmera atĩrĩ, hinga ici mũngĩinũka inyuo, tondũ andũ mendaga ũte mũcamo nĩgetha wehererwo ũtuĩke kĩndũ hatari. Kĩrĩa gĩcamaga wega mũtũrĩre-inĩ waku ndũkanagĩtige. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩĩ, arĩhagĩra ciana thukuru kaitarĩ na maithe, nĩ mũcamo wakwa mũrenda ũre ndũkũ au rĩu tigo next year rĩu to mũtu. Ĩĩ, ũrĩrĩa angĩ niĩ no introduce nginya ngima na nyeni, o mũcamo wakwa ũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Gũcama, tondũ andũ mendaga ũte mũcamo ũtuĩke kĩndũ hatarĩ. Watuĩka kĩndũ hatarĩ, macoke ningĩ ongerere bai manjie kwarĩrĩria kĩndũ kĩrĩa maratuire hatirĩ. Magũkagĩrĩra Facebook ũtigane na ũrĩa wĩkaga, nĩgetha o ene magacoka oho mauge nĩ watuĩkire useless. Kĩrĩa gĩgũtuĩkagĩra mũcamo karu ndũkanagĩtige. Angĩkorwo nĩ kwĩnyihia gũtũmaga andũ aya maigue ũgĩcama wega, baba witũ, thiĩ na mbere kwĩnyihia ũgatuĩka kĩndũ. Angĩkorwo nĩ kwarĩria andũ aya wega gũtũmaga, ndũkanerwo nĩ chairman rita rĩrĩ magũthũkĩre, nĩ haku. Chairman endagia mũkimo na gũkũ na cabaci cia kabagara. We we kũruga cabaci ũngĩambia atĩa? Ona tatua rĩu karu nĩ wĩita, ona ndũgĩtue nĩ anjia kwendia cabaci nä ĩranaka tengĩrĩka. Nĩ chairman nĩ ahana gũkwĩra karanga chapo supu ama mandazi. Ũyũ ũyũ mũngĩambia ku acoke wacioro oke haha akwĩra rita rĩrĩ gũthũkĩra atumia magũtige magũtiga athamĩre ĩngĩ. Aya nĩ mathamaga, mũhunjia ũgathama ũthikũ na we nĩwe Ngai anete andũ aya. Rĩu reke ngĩkwĩre ũmenye, rĩu ũngĩthama kũngĩ no ũthire kũgĩa grace ya gũtuĩka kĩrĩa ũrĩ gũkũ. Ũngĩkauma kanitha yaku wĩ mũhunjia ũthiĩ ĩngĩ, rĩu nĩ gwetha grace ya gũtuĩka kũndũ kũrĩkũ kũu. Nĩkĩo nani ndauma indi baba ndaremirwo gũbiti kũngĩ, ngĩra andũ ũkai mũnjikarie, magĩũka ngĩtuĩka JCM kũrĩa ũrokire kũgunĩkĩra. Gũthi kanitha ĩngĩ ndĩmaiguithie ndĩrarĩ pastor wa indi, nyamũkĩrai, wambaga kwĩrwo ũcoke theology ũmĩthome rĩngĩ, kana mũrũ wa ithe witũ amba wikare hau nĩ tũgwĩciria ũhoro waku rĩa mũico ũkaneo sandĩ. Nĩ tondũ wa mũcamo, kĩrĩa gĩgũgũtua nĩ mũcamo ũyũ ũyũ, ona mũcamo ũcio cio ndekĩra maĩ-inĩ macio, ũcio nĩguo ũgũtũria Embu. Caria ũrĩa ũgũcama wega atongoria-inĩ aya, caria ũrĩa ũgũcama wega ciana-inĩ cia gũkũ, caria ũrĩa ũgũcama wega athuri-inĩ a gũkũ, caria mũno kũgĩa mũcamo. Number 2, tiga ũcũnire rĩ, ũngĩmenya atĩ ti cukari. Tiga ũcamire rĩ, ũngĩmenya atĩ ti cukari. Cumbĩ na cukari nĩ ũhanaine. Ta mũthĩnjĩri Ngai, tiga kwĩhokaga andũ othe. Ta mũthĩnjĩri Ngai, tiga kwĩhokaga andũ. Mũndũ akũrehera ndeto cia chairlady, ambocũne, ambocũne. Mũndũ akũrehera ndeto cia mũtongoria, ambocũne. Mũndũ akũrehera ndeto cia mwarimũ wa Sunday, ambocũne, tondũ cumbĩ na cukari nĩ ũhanaine. Amba wĩke atĩa? Mahĩtia marĩa twĩkaga ta athĩnjĩri Ngai nĩ kwamũkĩra cumbĩ tũkĩenda kũnyua cai, na kwamũkĩra cukari tũkĩenda kũrĩa gĩtheri. That is the difference. Tũkĩenda kwamũkĩra nĩ ũngĩndehera ndeto cia hunjia yakwa, nyamba gũikara ndagĩka cigana na ngũcũne getha menye ũyũ nĩ cukari ka, tondũ cumbĩ na cukari. Atumia, ũtanarehera ndeto cia mũthuri waku rĩ, amba ũikare na mũndũ ũcio wĩke atĩa? Rora mũndũ ũcio mũigaine mwene, nĩ ngũgũcũna rĩu. Ona mũrie ngũcũne. Eh? Amba ũmwĩre rĩu nĩ ngũgũcũna, tondũ cumbĩ na cukari ndũreka atĩa, ndũramenyeka, tondũ wothe nĩ ũhanai. Ĩ Bishop Tabitha Smeka, itanagũcokeria ikara thĩ ngũcũne. Mũthuri waku ndĩmuonaga arendwo athiĩ aiywo, no ũcio wa kũrehera nde mwĩre nyina wa ũrĩa nĩ ndaigua nĩ wahecia mũthuri wakwa, no amba wĩikare thĩ ngũcũne. Harĩ mũtumia werire mũthuri wake, wahũrire thimũ akĩhũrĩra mũtumia mũrata wake, akĩmwĩra wĩ kwa macĩ, akĩmwĩra ndĩ mũciĩ, akĩmwĩra wĩ mũciĩ na ngari ya mũthuri waku ndamĩona ĩkĩingĩra rũnjing'i. Wamacĩ akĩmwĩra mũthuri waku e gũkũ mũciĩ, aheire mũthuri waku ngari. Tondũ ndũngĩmenya cumbĩ na andũ nĩ magĩe kamũtugo ga gũcama na gũcũna arĩa. Hey. Ta mũhunjia wa Embu wĩmenyerie gũcũna andũ nĩgetha kanitha waku ũtũ na nĩ mwĩta ahunjia. Mũcemanio ũcio ũngĩ twarĩ na inyuĩ nĩ ndamũbundithirie gũcũna arĩa angĩ. Mũndũ wonaga kanitha wake ũkĩharagana nĩ mũndũ ũtoĩ gũcũna. Gũtingĩtuĩka mũndũ ũmwe oke kanitha akũhe ndeto cia cirika 10, ũthikĩrĩrie mũndũ ũmwe ũte 10, ona korwo nĩ oru rĩ, kaba ũyũ ũmwe athiĩ ũgarũre ya 10. Kana tiguo, andũ a Ngai? Mũndũ ũmwe akũhe ndeto cia andũ 10 kanitha, kaba ũcio ũmwe athiĩ, na tondũ arakwĩra ya 10 nĩ oru rĩ, ũgarũre ya 10. Kana bishop, nĩ ndĩra make sense? Nĩ kaba ũmwe akue ithenya rĩa aya ingĩ, na ũndũ ũcio hotekaga we thomithia kũruta rũrĩmĩ nja. Ũtangĩcũna nĩ ũkũrĩa thĩna. Wa kerĩ, nĩ ũrĩ kĩheo kĩega mũno. Since you joined our ministry mĩaka ĩrorete 3 rĩu, I noticed you are a humble man. You are a humble man, na kwĩnyihia kũu gwaku kũrĩ thĩinĩ wa maandĩko. Mũthenya ũmwe Jesu marĩkia kũrĩa irio ciao cia hwaĩ-inĩ, nĩ aturire iru rĩake na akĩra arutwo ake, niĩ nĩ ngũthiĩ, no nĩ ngũtiga ndamũruta ũrĩa ndĩraikaraga thĩ ĩno. Petũrũ akĩra Jesu, ndona ũgĩtũthambia magũrũ ithuothe, ndagũthaitha niĩ thambia mwĩrĩ wothe. Jesu akĩmwĩra, wenda gwĩtwo mũnene, wĩnyihie wathĩke, gũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio arĩonaga na mĩnoga ciothe, no hihi no wenda gwĩtwo mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga mĩnoga ciothe, no thithi no arutwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ. Jesu akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe, no hihi no rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu nake akĩinama. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jesu no ainame, onawe karu no wĩiname, nĩgetha ũkinyĩre ngoro iria nini biũ, nĩgetha ũkinyĩre athĩni arĩa manaingatwo makanitha-inĩ, nĩgetha ũkinyĩre ngoro cia atumia a ndigwa. Jesu ainamire atuonio na ithuĩ athĩnjĩri no tũhote kũinama. Maandĩko maroiga nake akĩoya magũrũ mao akĩmathambia o akĩmahuraga. Gĩkĩ kĩarĩ kĩonereria kĩa wĩnyihia wa Kristo ũrĩa twaragia ũhoro wake na tũgatungatĩra. Kĩoya magũrũ ma arutwo ake othe. Nake akĩmathambia, nake akĩmera atĩrĩ, na hĩndĩ ciothe mũrĩkaga maũndũ maya, mũgekaga maũndũ maya nĩgetha mũndirikanage. Akĩmathambia magũrũ. Karu angĩkorwo bishop waku no ainame, it is a sign of humility. Niĩ ndiũĩ makanitha mangĩ ũrĩa monagia andũ ao kwĩnyihia nĩkĩ. It is a sign of humility. If I can go down in humility, you can as well go down and serve these people with humility. Onawe no wĩnyihie ũtungatĩre andũ aya wĩnyihĩtie. Humility is the grace that is only carried by powerful men and women of God. You cannot become powerful if you cannot be humble. Jesu agĩtuonia kwĩnyihia one mũrũ wa Ngai. We ũkwaga kwĩnyihia atĩa na nĩ tuona thoguo? Ũkwaga kwĩnyihia atĩa na nĩ tuona mami wanyu? Kanitha ũyũ wa kũiguanĩra tha ndũngĩhota kũũtongoria ũtarĩ mwĩnyihia. You cannot serve in this church without a humble heart. And now this is leading us to the ointment service. Tondũ rĩrĩa Jesu arĩkirie kũmahe ũhoro ũcio no gũthiĩ athire. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩrĩo ihinda rĩa maguta. And it is my faith that the anointing that is coming over your head shall be manifested even inside your soul. Maguta matigũkorwo mũtwe tu, nĩ megũtonya ngoro. Na nĩ ngwenda mũndũ wothe wĩ gũkũ ũtumũre kanua gaku ndagĩka ĩmwe ũthaithanĩrĩre ndungata ĩno. Just open your mouth and speak a blessing to him. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa crucial mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ ngwenda ũtumũre kanua gaku na ndũkamwĩtĩrie maũndũ maingĩ, mwĩtĩrie tha cia Ngai. Nĩ ngwenda ũtumũre kanua gaku ĩre Mwathani mũiguĩre tha na ũmũhotithie. Ĩra Mwathani ndagũthaitha, ambia Mungu mwezeshe tu. Kazi hii ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu mimi najua ataweza. Kazi hii ni kazi nzito, lakini wengine wetu ni Mungu ametuwezesha. Ĩra Mwathani ĩtĩkĩra maguta maku igũrũ rĩake matuĩkanie ng'ongo na ng'ongo. Just tell God to enable him. Thabarĩ ĩno nĩ nditũ, no ena Jesu nĩ egũtobora. Ĩra Mwathani ndagũthaitha, Jehova mũhotithie, reke wĩra-inĩ ũyũ akahotana. Nĩ tũĩ thũ ciake nĩ nyingĩ ma, kĩeha na ihoru no imũrigicĩrie, no guoko-inĩ kwa Ngai ena kĩĩrĩgĩrĩro. Kwĩnyihia-inĩ gũkũ Ngai arogũtongoria wĩra-inĩ ta ũyũ, Ngai aroreka ũkahotana. Wĩra-inĩ ta ũyũ ndeithia ngana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani Gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa, Baba, taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie.